Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya uthondeki wa thitima ya Kengen Albert Mugo augĩte riũa inene rĩrĩa rĩrakoretwo rĩgomeire bũrũri na gũcũngĩrĩria kũhwa kwa njũĩ rĩtinakorwo rĩkĩhutia rũhonge rũrũ o ũndũ ũmwe na kũmahinyĩrĩria kũheana thitima na gũtĩrĩrio ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mĩaka ya na hau kabere. Augĩte nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mahotete kũruta hinya wa thitima wakinyanĩria megawati 280 iria ciumanĩte na hinya wa solar o ũndũ ũmwe na thitima ya rũhuho. But today the costs have come down and we should be able to exploit a lot of solar and a lot of wind combined with the geothermal, and all these sources are renewable to take Kenya to the next level. Mwena-inĩ wake mũmemba wa bodi kambuni-inĩ ĩno Kairũ Fascia augĩte kambuni ĩyo nĩ hotete gũthondeka megawati 7,000 kũrĩ gĩceceni gĩa gũtambia hinya ũyũ icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na oho kwenja ithima 150 cia geothermal iria ciĩna ũhoti wa kũruta hinya wa thitima wakinyanĩria megawati 2,500. With the commencement of Al-Carrier 5, we have aggressively embarked on our journey to deliver an additional 2,500 megawatts by 2025. The primary focus of these initiatives is to create value for all our stakeholders. Fascia augĩte maya mothe mahotete gũkinyanĩrio kũgerera teknolojĩ njerũ na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ wagunĩka na kũrĩa nginyanagia ndagĩka-inĩ ĩno a Kenya makĩria ma milioni 1 mahotete kũnyitithanio na hinya ũyũ wa thitima. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.